Taũni ya Gĩtugĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩyo ya ica ikuhĩ kũgunĩka na tabarĩra ya Smart City rungu rwa thirikari ya kaunti ya Murang'a. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ĩno, Gavana Irũngũ Kang'ata augĩte tabarĩra ĩno nĩ ya kũgacĩrithia wonjoria taũni-inĩ nene mĩena ĩtiganĩte. Augĩte thirikari ya kaunti no ĩgũthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra ici nĩguo kũnyitĩrĩra wonjoria. Tuoka Gĩtugĩ tũgĩthiĩ Kĩrĩa-inĩ tũgĩthiĩ Kamune na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka gũkũ Gĩtugĩ. Niĩ ngwamba gũcokeria Gavana witũ ngatho, ngĩcoka ngĩmwarĩria ngĩmwĩra nĩ tũkwenda barabara, nĩ tũkwenda Smart City Gĩtugĩ na akĩnengera Smart City. Mũtiakĩmuona haha nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio na njĩra nene, onjoria magĩtarĩrio ũrĩa marathĩnĩkaga na ũrĩa rĩu megũteithĩka. Anake arĩa marehaga iratũ gũkũ rĩu maraigĩrĩra pavement igũrũ, matiratinda magĩũka kũigĩrĩra makonia. Angĩkorwo nĩ atumia arĩa marendia thũkũma gũkũ nĩ tũrona nĩ marakena tondũ onao marenderia andũ me smart. Akorwo nĩ ndoro gũtirĩ. Tarĩu niĩ ngĩngĩana gũkũ thĩinĩ itaragĩa matoro marĩa ndĩragĩaga, ona ndĩna magũrũ matheri ndingĩretĩkĩria kũingĩra nĩ kũigua magigi. No rĩu nginya nduka icio ciĩ nakũu thĩinĩ mwaga nĩ kwahingũka, mũndũ ũrĩa arũgama haha stage akĩgĩa nakũu thĩinĩ nĩ akwenda kuona kĩrĩa kĩendagio na gũkũ thĩinĩ na agathiĩ mũndũ smart. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩtugĩ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.